Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Tanĩro ya Azimio la Umoja kuuga atĩ mĩario ya ũiguithanio no nginya ĩtabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 30. Mũhunjia Ezekiel Ondero kũrekio na bodi ya milioni 3 kana milioni 1.5 mbeca baribari. Thibitarĩ wa Kenyatta kũrigita ciana iria ciĩna thĩna wa mbegũ cia ũciari na ikonyo. Mwega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndĩ mwega mũno akĩra ngwĩhoka no atithia thayũ. Na nĩ ndatithia thayũ gakũnyita ũgeni mwĩroreri witũ wa mohoro ma Inoro TV ũmũthĩ mũthenya wa Aramithi na nĩ mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Twakũnyita ũgeni oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire mũtagũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ njoki wa cageni njĩtagwo Ken Wakora. Niĩ njĩtagwo Jabi Wanjaũ tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩnyitĩrĩire atĩ mĩario ya wĩiguano no nginya ĩtabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 kuma rĩrĩa kamĩtĩ ya mũbango ũyũ ĩgakindĩrwo na kwoguo marenda mbunge ĩhanyũkie mĩtaratara ya gũtemera mĩhang'o ĩno njĩra. Ũkĩrĩ ũguo atongoria a Azimio maugĩte no megũthiĩ na mbere na mĩcemanio ya mũingĩ no rita rĩrĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ya gũtarĩria a Kenya harĩa mĩario ya ũiguithanio ĩkinyĩte no rĩrĩa kwĩra thirikari nĩ ĩramakungia wara makahũndũka barabara-inĩ na gũtabania mĩrũrũngano. Waweru wa Nyambura nĩ ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro na riboti. Thutha wa kũrũgamia mũrũrũngano wa kerĩ kiumia gĩkĩ ũrĩa ũrararĩrĩirio mũthenya wa Aramithi, atongoria a Azimio macemanĩtie na ambunge na maseneta 7 arĩa mamarũgamĩrĩire mĩario-inĩ ya ũiguano kwarĩra ndamacio arĩa megũtindĩka mateta mao nginya makinyanĩre igũrũ rĩa gũthũrima mendekithia ma mawatho na mĩtaratara ya mĩario ĩno. We wish to make it absolutely clear that we are not interested in power sharing with Kenya Kwanza, or what they so-called nusu mkate. In fact, our position remains that Kenya Kwanza is an illegitimate regime that is in power through a civilian coup. We have instructed our team to make this very clear. We are not interested in any deals other than open talks on issues we have made public. O rĩngĩ Azimio nyitĩrĩire atĩ ĩratonya mĩario-inĩ ĩno ĩkĩenda maũndũ mana matangĩkĩrwo marĩa nĩ gũcokia thĩ thogora wa mũtũrĩre, ũthũrimi wa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku, kwambĩrĩria werũ kũihũria mathenya ma ũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ithurano na mĩhaka na kũrũgamia thama cia ũteti makĩria harĩ atongoria arĩa athure. We have also instructed our delegates to make it clear that we cannot want these talks to go for longer than 30 days from the date of commencement. We have also made it clear that our youths who have been arrested and arraigned in court on trumped-up charges must be released unconditionally ahead of the talks. Thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ mĩario ĩno no nginya ĩtabanĩrio mbunge, ũndũ ũrĩa Azimio ĩregete ĩkiuga atĩ he marũngo mekũrũgwo nĩ icoka cia ũtongoria wa mũng'ethanĩro na thirikari nja wa mbunge. Mĩario ĩno ĩracokereria thutha wa thirikari gwĩtĩkĩra kweheria Aidan Keynan ũrũgamĩrĩri-inĩ wayo thutha wa Azimio kũmũrega ĩkiuga atĩ nĩ wa Jubilee, kĩama kĩrĩa kĩrĩ mũng'ethanĩro kũringana na rekondi cia mwandĩkithia wa ciama cia ũteti. We will not hesitate to resort to alternative measures at the slightest indication of lack of goodwill and honesty on the side of Kenya Kwanza. If through intransigence, delaying tactics, and other aspects of stonewalling, Kenya Kwanza forces us to abandon the talks, there shall be no turning back. Kenya Kwanza must get this clear.
Azimio yugite ati kiria igutigithia miario no igithiaga na mbere ni mirurungano, no micemanio ya muingi no iguthie na mbere, na ya rita riri utongoria wa ngwataniro ino wiranire ati igukorwo iri ya kumenyithia a Kenya ithenya riao miario-ini ya uiguano, bata wayo no uria ikuguna bururi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Njatũkano cia kĩama kĩa Jubilee irehĩrĩria o gwakĩa rĩu mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ ambunge Sabina Chege na Kanini Kega ũkĩanĩrĩra gũkanja mũcemanio ũrĩa wĩrĩga gwĩtio nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta wa memba a Jubilee mweri ũyũ. Mwahũ ucio wa Sabina na Kanini ugite Uhuru ndena ũhoti wa gwĩtia mũcemanio mekinyanĩrĩria ati we tiwe mũtongoria wa kĩama kĩu, makiuga kĩwatho abatie gũtiga ũteti mĩeri 6 thutha wa gĩthurano na ahurũke wĩra, no nginya atie watho ũcio. Mwahũ ũyũ ũcukĩire Uhuru kwaga kũheana mwerekera kũrĩ kĩama kĩu makĩria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Harũni Njoroge wa Maina we na riboti ĩno. Kiama kia Jubilee kĩombirwo mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 na gĩgĩkindirwo wega tariki 7 mweri wa kenda mwaka wa 2016. Hĩndĩ ĩno yothe President wa kana Uhuru Kenyatta gĩgĩtereba arĩ mũtongoria wakĩo, no mũtũrĩre-inĩ wakĩo wothe kiama kĩu kĩa Jubilee kĩroneka gũtobokerera ũriku-inĩ gĩtarĩ gĩacemania naguo rĩngĩ wa ũtongoria wa kĩũteti. Mwahũ wa ambunge Sabina Chege ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo nĩ mwahũ ũcio kuoya ithenya rĩa Uhuru Kenyatta rĩa mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa Jubilee, marĩ na Kanini Kega ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo no mwahũ ũcio gũtuĩka mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩu, rĩu nĩ ũkanjĩte mũcemanio wa amemba a kĩama kĩu ũrĩa wĩrĩga gwĩtio nĩ Uhuru Kenyatta tariki 22 mweri ũyũ. Nĩ amarakanjire mũcemanio wa Uhuru wa Bomas. NEC niwe koragwo irũgamĩrĩire kĩama, na NEC noyo yetĩtwo mũcemanio nĩ mũtongoria ũrĩa ũrarĩ mbere nĩ mũtongoria witũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, magĩthiĩ andũ 3 arĩa ndakwĩra marĩ legit. Aya angĩ othe maracemania marĩ andũ 22. NDC etanagwo nĩ NEC. Yes. Ti party leader. Asha. Okay. Na no magĩkanja. Gũtirĩ hingo party leader ona kono we nginya rĩu ũmũthĩ ũyũ ũrĩ party leader wa Jubilee, gũtirĩ hingo angĩtana gĩikaro kĩa NDC tondũ mũndũ ũrĩa ũbataire gũtana gĩikaro kĩu nĩ mũndũ wĩtagwo Secretary General. Mwahũ ũyũ ũkinyĩrĩirie atĩ mũcemanio wa amemba nĩ mwahũ ũyũ ũkawĩta thutha wa amemba amwe arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa Uhuru Kenyatta gũcirithio magĩcukĩrwo kwagarara watho wa kĩama. Andũ othe arĩa makoretwo makĩandĩkĩrwo marũa mathiĩ kiumia gĩkĩ na kiumia gĩkĩ kĩngĩ gũkinya mũico wa kiumia gĩkĩ kĩngĩ makorwo maũndũ macio nĩ marĩ kana mandĩkĩre file back, mandĩkĩre register of political parties, moge matua mao torĩa matua marĩkio ũguo. Rĩu nĩguo gũkũgĩa na mũcemanio mũnene wa NDC harĩa ene kĩama kĩa Jubilee magetwo moke delegates, moke mathure mũndũ ũrĩa omekwĩyendera. Oho mwahũ ũyũ ũkinyĩrĩirie atĩ Uhuru Kenyatta tiwe mũtongoria wa Jubilee, magĩkinyĩrĩria atĩ akĩhurũka wĩra wa gwatha bũrũri mĩaka 10 no nginyagia ahurũke ũteti kaimana na ũguo arekererie ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta atarĩ Jubilee he Jubilee. Tondũ na president tũramũhire tamu ciake igĩrĩ arakore president ararĩkia kuombo kuma hau rĩu ona ndagĩrĩirwo gũkorwo ena any position thĩinĩ wa Jubilee. Na nĩ ngoga nene mũno ũtangĩenda nginya kũmĩtwara ndoro-inĩ tũrĩa tũronire mũthenya ũngĩ mũrata wakwa Uhuru Muigai wa Kenyatta okĩte na mũndũ twĩtagwo Gaucho na niwe mũtũĩkaine niwe ngwe betagwo na gĩthũngũ nguci cia taũni nĩo maraikara nake haha. Ithuĩ twĩ kĩama gitũ nĩ kĩama gĩa thayũ. Macukĩire Uhuru mahĩtia Kodorita makiuga kumana na kwaga kuonania ũtongoria kĩama kĩu kĩharaganĩte na kinyagia gĩkagĩrwo kĩene nĩ arunao a Azimio thĩinĩ wa matua na mĩeke ĩrĩa ĩthukagĩrwo mũng'ethanĩro. Na hau rĩ tukĩgeria kwarĩria mũtongoria witũ tukĩmwĩra wa mbere tũkwenda tucemanie nake tondũ tumwĩre maũndũ marĩa tũragerera na ti atĩ tũtiamwaragĩria, tũkũmũhũrĩra thimũ, tũkũmwandĩkĩra message, tukamwĩra cemania na Jumbi yaku tukwĩre maũndũ marĩa tũraona na ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge. Mũtongoria witũ ndacemanirie na ithuĩ na tũgĩtuĩka ta ciana cia ngũriai, tutarĩ na mũtongoria, tutarĩ na mũndũ tũngĩrĩrĩra
na cira uyu riri uri cirwo ndwe no uri cirwo cira uyu riri uri cirwo ri uri kora atiriri kanini na andu acio angi aria matangathire makiuga atiriri ithuiri ni twauma coalition kana kiungano gitu twathie kuuga mukono mwena uyu ungi. What you will find muthenya ucio matangathire wa Kenya Kwanza mwena wa Kenya Kwanza muthenya ucio matangathire uguo ri they ceased to be members of Jubilee. Tathoma article 6 ya kiama kiriku. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Muhujia Ezekiel Ondero wa kanitha wa New Life Prayer Center nereketio ni igoti ria Shanzu na bodi ya shiringi milioni 3 kana shiringi milioni 1,500 besha farifari. No na kuri uguo Ondero athitio kuhuraga riboti borithi rita rimwe hari kiumia agakanio kwaria ndeto o ciothe iguru ria uhoro uria urathie na mbere mwena wa Shakahola. Maya mokite riri mundu ungi umwe ahonoketio frigisheni-ini ya Shakahola aguko mihango ya uthuthuria wa miri ugithie na mbere konania andu amwe ni kuragwo moragirwo. Negemi na ndohio igoti-ini ria Shanzu kurumirira itua ria igoti riri kurekereria muhunjia Ezekiel Ondero wa kanitha wa New Life Prayer Center na bodi ya shiringi milioni 3 kana shiringi milioni 1,500 besha farifari. Ondero ria wanyitirwo kiumia kimwe githiru akoretwo thero igoti rigietererwo gutwithania iguru ria ihoya ria mwena wa thitango ria kumuhingira thiku 30 niguo marikie uthuthuria riria riteaniirio. Itua-ini riri Ondero athitwo ahurage riboti borithi rita rimwe hari kiumia na iguru ria agekirirwo mukana wa kwaria undu ona uriku iguru ria maundu maria marathie na mbere Shakahola. Maya magithie na mbere na kuo moshari-ini ya Malindi uthuthuria wa miri njuragano-ini cia Shakahola ni wingirite thiku ya kana kuria miri 24 makiria ithuthuritio. 3 were children and 21 were adults. 8 males and 16 females. Most of them were severely decomposed. Hamwe na kuoneka andu aya makuire kumana na kwaga irio na mai ni kuonekete amwe makuire thutha wa kuguthwo mutwe na oho gukoneka mutumia wakuire thutha wa mathina ma kugia mwana. We found 2 who had head injuries, meaning that they had been injured to they died because of blunt trauma to the head. And then we found one lady who looked like she had delivered recently, and there were what looked like complication of delivery, which was bleeding. Mutito-ini wa Shakahola kuria thirikari iratwarithia firigisheni mundu ungi umwe ni yongereire ithabu-ini ria aria mahonoketio na kuhingia andu 50. So tomorrow we'll embark on the process of finishing up the 11 remaining bodies, so that after that we'll arrange to go back to the scene and start doing exhumation of the identified graves. Gerifotera Inooro TV retwarekwa ni Wangui wa Mwangi. Thibitari ya Kenyatta ni irathie na mbere na mutaratara wa guthinja ciana iria iciaragwo na ikonyo undu umwe na ciana cia tuhi turia mbegu cia uciari itari mihuko-ini ta uria kubatie. Arigitani maugite mathina maya mangiaga gutangikirwo mwana ari munini no macungiririe mirimu ya kansa mundu agimara ona kana kwaga uhoti wa kugia ciana agimara. Masawadia wa Mureithi atinda thibitari-ini ucio wa Kenyatta na hariria riboti ino. Thibitari-ini ya Kenyatta turakora madagitari mari mibango-ini ya kurigita kabe ka miaka 3 karega kuretwo na thina wa mbegu cia uciari gukoro itari mubuko-ini wacio ta uria kwagiriire. Urigitani uyu mundo wa mbegu cia uciari wagiriire gwikwo mwana akinya mieri 6 ewa mieri 6 guthie na mbere angikorwo mbegu cia uciari citire haria ciagiriire ni ciagiriirio ni guikurukio na cicokio hau nigetha kurigiriria kukorwo riria magatuika andu agima kuremwo ni kugia uhoti wa kugia ciana. Mubango uyu uria ukoretwo kithie na mbere ku ibinda ria thiku 2 arigitani mugite o muthenya mararigita gatagati-ini ga ciana 10 nginya ciana 20 iria irabatara urigiti wa kuthinjo niguo gucokia ikonyo kuria ciagiriire na gucokia mibuko ya mbegu cia uciari baria ibatie. Incision ikagwo mwena-ini wa rugongo haha mwena-ini wa nda ya mwana ya rugongo magacaria mbegu hau kana ni hwere igacoka mamiona makathondeka gacira igaikurukio nginya kamuhuko-ini karia yageirwo ni gukorwo kamuhuko kau gagacoka gagekirwo gagatemwo hanini mbegu yo ikagucirio mwena wa nakianda
na ĩgatumwo na rũrigi nĩgetha ndĩgathonge. The longer the testis is out of the scrotum or high, the higher the risk of infertility and testicular cancer in future. Thutha wa mwana wa Caroline gutinuka mukonyo ota ciana iria ingi aciaro nirio onire undu wa mwanya mukonyo-ini amu mwana akirira waumagira na ugacoka na gucungiriria mwana kurira makiria na aba agitwitua ria kwetha urigiti. Mukonyo wamenyekire kuria Mama Margaret athiete thibitari na another condition dagitari akinotice bado city descended cieri. Alisema moja ilikuwa imedescend. Akimotoma scanning niguo nekire tugirifyo guku. Aciari aria maretete ciana ciao kurigitwo ikonyo na mibuko ya mbegu cia uciari maugite ni maurito murigo cia nda-ini ciao amu maratumaga ng'endo ndaya kwetha utungata uyu mateguteithika. Mwana ni ariraga muno no nie ndionete ni baba wao wonire akimucenjia nguo na mieri 6 hau. No twathie thibitari tukirwo ti emergency twambe tucoke mucie. Riu kuria mitandao-ini nikuo turonire guku Kenyatta meneo kiria kiahania project turoka. Tuseme kama ni mbegu ya uzazi ambao tuseme haijateremka kulingana ikae mahali penye inahitajika, inaweza cause other problems sababu mama akishajua hivyo wana panic because at the end of the day mbegu ya uzazi inatakiwa kuwa naturally outside, so ikiwa ndani at the end of the day it can end up making mtoto akuwe sterile in that hatakuwa na uzazi kuendeleza na uzazi wake baadaye. Thibitari ya Kenyatta yugite iroire ikinya ria kurigita ciana iria ire na mathina maya kwa ibinda rimwe kimumu thutha wa muigana wa aciari aria marendaga motungata maya kuongerereka na gikiro kinene. Mundu agiakanaga kahi riria uragathambia ukahaka maguta ukahuta hutia haria mbegu cio ciari cikoragwo haria hau kienda wa kanyamu karia kahuthagirwo guthuguma ungigua hau kamuhuko-ini kau gatiri na kindu ni ubatie guthie thibitari nigetha ndagitari arore wega one kana mbegu icio cie hau. Part of also what we are aiming to do is also to get this information out there to the masses so that we are able to get these patients way earlier before they develop the emergency cases. Maya moketerere aciari moritio kugia na wigiriki wa kurora ciiga cia uciari cia ciana riria cia ciaro iria kaingi mathina meumiragia mieri 6 kuma guciaro kwa mwana. Arigitani mugite mbegu cia undurume cia mwana ingiaga guikuruka ari munini ni undu ungicungiriria mundu kwaga uboti wa kugia ciana ona agimara. Ngiribotera Inoro TV de thibitari-ini ya Kenyatta kaunti-ini ya Nairobi njetago Masi wadia wa Murithi. Na twambe twikirie oro hanini tugicokereria tukurora magi maingi. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. Enjoy this brand new series only on Viusasa. Goko
kwa Alpha Mabati. We customer witu uyu wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukurigia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Edia gutangathira mweri 5 mweri 6 na mweri 7 tucemanie kuria Nyeri Town, Nyeri County, thukuru-ini wa Nyeri Primary nikuo Ngai atuhete mweri wa 5 tucemanie ithuothe tuhoere family citu. Maya ni mahoya ma family. Ndanjĩrĩria gũkũharĩrĩria oro rĩu tene. Wĩharĩrĩrie kuma kũrĩa guothe ũranjigua. Tucemanie thikũ icio 3. Kũrĩa nĩkuo tu Ngai ahete thikũ 3. Kũrĩa kũngĩ nĩ thikũ 2 thiĩte. No Nyeri County, Nyeri Town, thukuru-ini wa Nyeri Primary nĩkuo ithuothe tũracemania. Tikavagara. Vira ni mutu. Nakoro tikavagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturetera kabara ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kavagara, tukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Tiga nigumenyaga ndungihutia urokiri ukinungaga nyama kumaira no muthi na ndungindehera nichokereta mwana retako hot kitchen, Hortensia's hot meals. Kai wari ngombo we kwanyu. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya gusupply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Oregene twacokereria. President William Ruto oigite Kenya iri na mufango wa gwaka university wa mathomo ma uthunduri na njira cia mitambo. President aritie hende ya kuruguria mutambo wa Fingo Africa uria uthunduritwo ni gikundi kia andu ethĩ wa kuhuthika na bengi ya Eco maundu-ini ma uhuthiri wa mbeca. I will be launching, by the way, in the Concert Technopolis, our first ever Kenya Open University. I hope we will partner with our good friends so that we can make training of software engineers a first course in our Kenya Open University, so that we can build the body and numbers in our engineering space that will facilitate the uptake of technology, provide the ecosystem for us to leapfrog our young people, and we are expanding infrastructure around technology, around digitization, the entire fiber optic backbone that we are working on is so that millions of young people can have access to internet and technology
and they don't have to leave their villages, they don't have to leave their homes. They can work from there and get and access opportunities anywhere in the world. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Maũndũ nĩ makoretwo marĩ maingĩ, ona andũ angĩ magakua ngoro. No ũhoro ũcio no ũgacoka wagĩrĩre. Na gũkũ ndĩ nĩ Muiga Baraka Gardens. Nĩ kilomita 2 tu kuma Muiga taũni. Na tũrakwenderia 400,000 na broti nĩ cia 50 by 100. Na no nyitane na ithuĩ mweri 6 wa gatano rĩrĩa tũgoka site visit gũkũ. Na no tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macirire campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimo namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mafara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Reke gwete. Ene ke muretha tondu ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira. Ihe andu tungigura broti na tuheo title na ihenya. Yes, ukainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Goko Top Care, mundu wothe ugurite broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title. Na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie. Na mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira broti. Riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tucerera Roiro Town Grid Towers na tuhorera thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhiri. Haya we. Thina waku ni uriku? Haya, Lia, horera thimahitia make. Oya jikania kiendaga. Pesa ciako cieko. Ndirakunengirire ngiri rorarega. You owe me 1.2 million. Wathieko gweciragia tondu inspector ni athie no toikare thi twarie ndathirumu yakwa karani. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Nĩ ngatho na rĩu tũrũge nginya kũrĩ iharo-inĩ. Thirikari yugĩte nĩ gũtunyũkithia mwene kandarathi ya gwaka kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kandarathi ĩyo kumana na kwĩgucia gwake wĩra-inĩ ũrĩa athukĩirwo. Mwariki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Jonathan Mweke ũrĩa ũcerete kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũthũrima mwako wa kĩharo kĩu augĩte nĩ gĩconoko atĩ kĩharo kĩu agĩtirĩ kĩarĩka thutha wa mĩaka 7 o gĩakagwo. Augĩte thengia na kuoya ihinda iraya gĩgĩakwo mwako ũcio ndũthingatithĩtie ikĩro cia mĩako ĩrĩa ĩbatiĩ rĩu akĩenda mwene kandarathi ĩyo kũruta wĩra arĩ na wĩigĩrĩrĩki na gũthara mahinda. Ni Maina Mathenge nĩ atetete kwaga kũrĩka kwa mwako ũcio akiuga mbeca nĩ irute. For very, very long. We broke ground in this stadium in 2017. Very little has been done. In terms of quality, the structures look sound and they seem sound. We've gone through them. We've seen some challenges with the pitch. We have advised the contractor to redo the pitch because the grass is not done to our standards. Together, we have enough teams to be able to make sure that we can deliver this stadium within the next 6 months to 1 year to the people of Nyeri. This stadium, I do not mince my words. It is the perfect example of how government projects should not be executed. And I have used the same words in the presence of the president. Because we cannot explain how a project that was supposed to end in 6 months is 7 years down the line still incomplete. Na hau nĩho tũgũtirĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Na tũgũcemania nawe wona ciahanda thaa 3 rũkehere mĩtambo-inĩ. Tũririkane mũthĩ nĩ mũthenya wa thimũ Thursday. Tũgũcemania thaa 3 mũtaũri witũ na njĩra ya ciko nĩ Njokio Wacage njĩra Ken Wakora. Niĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ tuonane thaa 3.